Alex Mwathi na turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marakĩyumĩria mũno rĩu tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ungumania ũrĩa rĩu nginya president arakiuga nĩ ũgĩkoretwo ũkĩonekana kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri, rĩrĩa watungatire wĩ ta mũmbunge na nĩ ũgĩtungatĩte ihinda iraihu, maũndũ maya president arauga marĩ ku? Let me say, my brother, 100%. The corruption is very high in the parliament. Very, very high. Dana Korokuo. And I've been saying this thing. Let's say out of 100, maybe only 20% who are not corrupt. But all the others, na ndago gomatika igwo ulta ndara ya no horo kuretwo ndithini ngono ya gwikagate ngono ya guthiaga kwaje how president arahutirie committee ministry na mata gwiciria meciria riu ri tuikarie committee na, and you see adoma ka ko interview committee ori capacity yao na niguo juga kaingiri. It is not actually capacity yao ko interview adoria professional ministry niyo. They're not. Some they're just psychophanias papa no more katadu mena privilege yo mekwenda kwalia shugo ciagu cinura mekwenda kwalia shugo anyhow bora nionekana nearia nigetha onekane na ngine mekwenda ruciu tugacira constituency muthikiririe ruciu ndi bunge ngechallenge ABCD. So we do with a lot of many things. Politics adwa gwaku maigwe tari gwe kundu kumwe gwito ti muno adwa central ri mathiko meroro cio muno wako igwe kana ate mebunge makiaria no nganyinyi muno no kuri adwa kundu kungi siasa ciao ni cia bunge na cio tuma meke ate macagurwo. So ni ukuona go president ayuga committee guka, let me tell you, no mwaka ikarirwo nigetha report yao yandikwo wega tondu ni uwi report yandikwo is the final igucoka thie bunge hau tukiwete kama law na yatuika watho niguo judiciary gekate ikarumira tondu cio ni watho ona ku recommend mundu ekete. So andu matikomena choice ni mokaga makero nigetha maundu moka wega na report yukega ri muthu murehe mbeca ciga nona. That is the truth. No gikinya ngure wega piuri ugikenya president ukigwa kiugo guo ri ona kana muhutie ati akoro ni ukwenda twike uri ona ere heke na gitwiki kana you get it. So the ministry are frustrated, the civil servant are frustrated, na rekagwire nie ndire kuo for this time no andu ni marauga ati ginya aruti a wira to tukiri ona wabunge ala taitu na ni tugenda guthiko no tugithia tutigire twithi kunywa cai kana gwika undu ungi twagire kathini marauga bunge yari kundu ge compare na bunge no irathi gitwika worse and worse and worse and worse and worse. Ohoro-ini wigie ungumania ona hari ungi murata waku mana guku Western twacemanirie nake anga kwari anga Friday kinywa cai yo professional ngimuria ati kawaikara atia wi very shaggy na jueli ona kiona nguo mimi nilikuwa nyumbani, nimekuwa huko Ikibiri nyumbani, nimekuja tu namna hiyo. Sasa kimulia, lakini sheria inasema siku 8 if you are not in the parliament actually you should be out 80 days. That's the constitution and the standing orders cia bunge niguo ciugite. Kimulia wiki igiriri uikarite jari kai mutathomagirwo standing orders thikũ ici hiyo sio maneno. Si hata iko wengine wanakaga hata miaka 2 mwaka moja hata haijaingia, labda wakati iko na voting ya ina fulani wanakuja. Kwa nini? Niko mwaka wa bunge. So you can see na no nyende my brother understand yet really hiko ya Kenyatta mwitu yothe na ugo kwa corruption yari okuo yari tuingate muthungu nigetha tuwe migunda twika maundu maria mangi tondu ona Odinga ugaga atiriri tutikigura migunda twatunyuna ni itu. So bururi uthia githukaga tau my brother ha nduri ugaga ati wakinya andu wangi ukara ciana ciaku hingo itu kwari kwegega guthi mundu taugaga uguo hingo itu kwari kwegega uhoro rathi ugithukaga. So the corruption actually it is there. No menye muhako na muhakani othe
they are all criminals. Both of them, uraha kona uraha kana, all the criminals. So I think we are somewhere na no wajikwa cenjirie. All right. Wajikwe mwenye arore tondu akiri na maitho na athikiria kameme na athikiria mujumbe ura eka ground na athikiria governor ura eka ground ni ukumenya tari ure andu corruption town mauti kuri na no wagweta ure na ndira gutumire nyamu ndira kwa tarora kana ini ndirahitia ri poi kuria guothe corruption yatongoretie guothe ri andu acio othe ri gutire mundu toya andu acio ogone bunge ya security kwa uri niko kwa ari kuru muno makeria na gopu no ikorwo ejuru muno kwa katandu yake ni broad ogwe broad no go ichina go eke tandu tatu abikire ya kwa gathiga ruga mau bahati ngikuruka riu hakiri na kajamu go na kiki muthigari ire ndi next gari na ndaramenya ndi gari ni yo ukona kujirwa besha akoya ngaruga mangamuri sasa hii ni kitu gani unafanya wewe wacha wewe hata enda kahongwe huko bunge iu niguo murimu ucio riu uri wendere oguo ri ni muru but I'm saying the corruption is on the higher gear. All right. Na nyamo yake rende ugire tukorwo andu anti corruption maheane studio ciothe maheane mabuku macio na maheane aruta muthurito wa analyst na kitu heyo mabuku macio we can be able to analyze na tuone atiriri andu aya othe ri no horo wothe ri tungiuthia atia. All right. Ndaigo my brother akigwata mabũrũri macenjirie matiacenjirio ni leadership plus the people themselves. All right. Makiuga enough is enough. No riu muthu muturira wiku my brother. It is unbelievable. Ni thiari mwadakira ya ndaigua rimwe ndina kiria gathi thibitari. Ndira murwaru. Ugathie kororwo. Gathio kororwo. Gathio oguo kuruta medical gathio ukakorora andu uria mari arwaru. Ugathikiriria ndakorwo uma kungora aku yakorwo ikundu kungi thabari nene muno. Kau uyu ni arekereirio ndari dawa. Marako matatu gitanda-ini kimwe na mbeca no irekate mbeca no iroka na niguo ikwenda kuria Wanjiku ngirike na njokere Wanjiku ringi na ringi ri nie ngithurwo ri ni mwanjui niki ndari nakio na niki nyongereire thank you na nyongereire na njira iriku no ngorwo nguruta biacara ciakwa thank you mutikiaca mumenya kana nguruta biacara ciakwa ri nikuo ndonire mbeca iriku no andu angi moka wona mitugu iria mareka ona nginya CDF bunge nie ni mwira ngona igithondekwo ona mundu akaheo cingi ngiri 3 cia basari. Thank you aruti awira magakwira ni ukukuhe ngiri 3 no ucokie ngiri 1. Thank you mheshimiwa. Ni murimu ukirite cancer. All right. Wa corruption. Na kiugo kimwe tu anja kiugo kimwe tu mheshimiwa wewe bunge wanaria mbeca cia kamite hihi cirehirwo ni ministry kana hihi mugathie kiama kia UDA parliamentary group mukerwo hetukia igaundu gaka mukaheo kindu what happened ni ndidako bunge. All right. Na ni ndido ciakwa. Thank you ni ndidako. Thank you ule becemanio ni thiagwo hihi mukaheo kindu ta allowance akorwo araheana allowance aheana na motive ngiri but the allowance ni koragwo yandikitwo ni recognized ke you know but you sign na kindu ra sign ni no kwene kirathike ni kirathi reporting handu that one I know no riu bunge thiini ri corruption ya thiini ndoigura mucoba kiuga rimwe ona andu mahatonya kioro makaheo ngiri 10 gitwa mucoba ugire uhoro ucio wari kuo ni ndige kwa tondu wari bunge hindi iyo ndari bunge na tondu agitonyire kioro ri ingikiuga no andu ni matonyire kai ndari watchman nyone andu magitonya. Thank you mheshimiwa bwana Kimani aenda kundonyia we bwana Muhathi. President ni ali uhoro wigie ungumania thiini wa bunge haha hena in the recent past kwena uhoro wigie e-citizen na uhoro ucio ukire under ministry ho na ni ya executive kwena uhoro wigie mbeca cia thukuru ciratumwo ghost schools na kwena mbeca ingi renovation ya mawabici na maundu ta macio guo na ni wega njuge haha renovation ringi ti ati ni uru no ni gukuringana na ringi uria maundu maragikwo. President riria araria maundu ta macio guo na mwena uyu ungi kwina maundu mangi nake arorotwo uhoro wamo hau naho president ni abatie ringi guki accuse on executive we mwenyewe. Kenya bejugi yo nie the student wa history. I'm an engineer
no God is student wa history and philosophy na njĩra thikĩrĩria na rorithi gũtirĩ bũrũri ũrĩ wacenjio nĩ andũ mabũrũri marĩa mothe tũngĩ underline macenjagio nĩ leadership to leadership nĩ ĩkoragwo na power no leadership ĩyo ĩtongora ethagwo nĩ andũ leadership no mũhaka tũ define wega nĩgetha andũ mamenye responsibility yao leadership ĩyo rĩ ĩcenjagia yenyewe whether is Singapore, Malaysia na no gũtarĩre mabũrũri maingĩ mũno ona in the past or Marcus Aurelius kana andũ arĩa metagwo Alexander leadership changes to leadership yo kana yo yenjagia ku influence maũndũ to mena power ya ku implement so that tarĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa president arauga ũhoro wa bunge gũkorwo corrupt rĩ tondũ nĩ maretia mbeca-inĩ committees irĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akomentĩte ũhoro wa e-citizen nearly 9.7 billion but Mr. Mwathi reke prosecute my point tondũ weka ũguo rĩ ndũnaigua ngwenda kuga so akorwo nĩ ta rĩu last year nĩ kwarĩ na nyamũ yarĩ big issue a big scandal ya 104 billion shillings yatũmĩrirwo gwanjia system yake ya SHA maũndũ ta macio rĩ magĩkĩka rĩ all over rĩ it means ona maya araiga rĩ nĩ mama who can take action is only leadership to nĩ kũĩkaine ta rĩu ĩna scandal ĩra tũtũire tũĩre ya kĩrĩa equipment cia thibitarĩ ndikane ũmĩiguĩte nĩ hĩndĩ andũ arĩa tũtũire tũĩ nĩo atongoria nĩ hĩndĩ marekire atĩa maratuĩkire nĩ moimĩra has anybody done anything about it? Nothing. So ukiaria ũhoro wa parliament gũkorwo corrupt rĩ why are you ignoring these other ones ire responsibility yaku gwĩka ũndũ you understand where I was coming from is your responsibility go stop SHA is your responsibility go shokia through your minister na whatever ito andũ maratongoria rĩ nĩ twakũheirio tongoria ũcio ako nĩ hospital rĩ andũ acio magwetetwo rĩ they're supposed to be in the cells makishokia mashira ma uishi so you're not doing that but you're mentioning something else nĩguo kũnyitithania maũndũ maya ũhota kũnyitithania maũndũ maya rĩ hihi kaũndũ karĩa ũngĩatheria ũkiuga atĩ ti andũ nĩ leadership rĩ leadership ĩno rĩ from the word go ĩrarehwo nĩ andũ ako nĩ agũthurwo magathura president governor nĩguo nake agoka aka appoint arĩa kwa appoint so wakiuga rĩngĩ ti andũ mena ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ rĩngĩ nĩguo tũnyitithanĩrie tũthererwo makĩria kũnina corruption nĩ leadership no gũcagũra andũ acio rĩ nĩ Wanjikũ right I wanted to define responsibility ya everyone right Wanjikũ ndangĩnina corruption but Wanjikũ no a make sure andũ arĩa aracagũra nĩ andũ mena kĩ mena ũigĩrĩrĩku mũndũ akakũrũgama mbere yaku rĩ ukamũria by the way where are you coming from wona mũndũ roka gũkũhe kibikibi na kĩrĩa rĩ na dryer cia njuĩrĩ rĩ okay ũrĩa mbeca icio iroima kũ if you don't ask yourself ito rwa ikonde tax citũ rĩ itiagĩrĩirwo gũtũmĩrwo ũguo it is nowhere parliament ĩhĩtũkĩtie watho wa kuga ũrĩra andũ makĩrĩa makibikibi na dryers na posho mills na indo icio ingĩ so okay ũria kĩũria kĩu Wanjikũ nĩ agĩrĩirwo kwanjia gwĩka atĩa gwĩciria ũguo na nĩguo ndĩrenda kwarĩria Gen Z ndĩmere you are the majority in Kenya you are 70% by 2027 no muoe kura andũ milioni 20 forget about us Gen Z nĩ magũkinya milioni 20 meaning mena kura milioni 20 rĩ na citũ cia andũ arĩa tũmenyerete life must go on as usual na maũndũ marĩa tũreka andũ milioni 10 it means no madetermine gwĩka atĩa no gũtuĩka mũtongoria and they need to start doing that now all right but don't remove the responsibility ya kũnina corruption from leadership must deal with it all right thank you muno Mheshimiwa President William Ruto rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa wabici nĩ arĩtie very strongly kana na njĩra nditũ mũno ũhoro wĩgiĩ kũhĩtana na ungumania
But at the same time atongoria amwe agikiro kia iguru aria mari na macira ma ungumania mathiaga na mbere magioka macira macio makihana ta macoka thi tugicoka tukona andu acio ringi ni maheo mawabici manene thirikari-ini. Commitment ya president kuringana nawe ya kuhitana na ungumania ibatie gukorwo ihana atia tondu he kwaria na ringi tukona ciiko nacio ringi ni cirathi uguo cikoranwo. Reka tuge atiriri, he kindu my brother arauga haha no agetukania, arauga Wanjiku ndanginina corruption, no riu ri acoka akauga atiriri Wanjiku no wagire gucagura andu clean aria mangire good leadership. So it is both side here and there. Miena iri guti andu batekwenda korwo na jukumu ya kuruta wira ucio. Gitumi kwanja ni riri, the three arms of the government ni magire gukorwo makimenya o enyewe na ndikuona he mahitia guikara thi matari no hinga na corruption maiko no maririe maundu maria magirire judiciary ri gutiri undu ingika bunge ta thondekete watho nima makemera riu inyueri muratu accuse ithwe twe judiciary sheria no ri sheria ye fit uria Wanjiku igwa ikata twenyi wakirici ake ni yu akirici Wanjiku koguo sheria ye no nigethe tu fit gwikate kuhadu kana gwikora kwagirire. But you see now waro ali wogo ni executive eu hena bara ya bunge haya eu mahau let's go judiciary get the list in your corruption is it there eho na waro nawe piuri ona my brother na ogro ri ukona mundu mangi marekwo ri actually it is very sad, very sad. Tare ure we mwana omwe ri jaji umwe ni athukiire muno director wa CID akimuthukia nginya kora kumuruma igota kumwira arehe mwanake ucio dead or life na ndikwenda gundungi get out and you do that tomorrow. Mwanake orite thiku 11 mwanake acokire akirehe erehe kujuni jaji atiriri urari ku ni kuhitha ndirehithite. The boy talked the truth. No jajiri and I blame dikiri muge muno na githomo na sheria no jaji handu akuga atiriri ndukanyitwo no the word case statement kuringana uria andu amarauga nigetha kono magwethagira ki no ndukahingirwo guthi mwandike statement mucoke murehe ciro cio ki igoti-ini ni kuga atiriri thie na ndugathitwo na ndukandike statement. That is above corruption. Twagiteithania atia na wewe jaji wa gutua cira ugiga mwanake uyu ndakae kunyitwo no ta mura complain nyumu kauga mwe no ndu murendaga nake ri ni andike statement mucoke muka igoti-ini ria kwa ni gutua ki ni gutua cira. So you can see now o mundu othe ni githuri areka atia waro mundu mwe mareko igoti-ini waroro oguo ukaigua magigi onawe. Let me tell you one of the areas iria nene makiria icio three arms of the government korwo judiciary ni oheandu niki kuigitwo ati mieri 6 cira wa siasa wagire ukorwo muthiru na ni uthiraga yes within 6 months niki gutangikirwo crime iria nene onacio cikirwo mieri 6 crime icio gakorwo cikitete matindike bunge gituhe mbeca mo kana executive nigetha tuongerere judiciary. Tau Martha Koome hari undu arekire mwega muno uhoro wa kurehe igoti ritagwo ati riroka nginya thi ati andu ni mekuhota athuri na andu akanitha ni mekuhota kwariria petty cases na makanina. That was very good tondu ndio matura makamago igoti-ini ni mawakiri makirana learned friend tuweke cases ku fulani ukaigo tuweke cases fulani riu ni uranyitwo guo no gacoka karigwo atiriri mundu uyu no mundu o uri umwe ati maraga arari ku neri we bara na agencies na riria arari ku tietie turonire ona emwe ya gucenjia ati gutuika tiga uchaguzi acenjirie ri na cenji wacokirio guko uria wahanaga ri. We need to carry responsibility all of us nigetha tuone andu maroho reka ngwire andu mangiohwo ni undu wa mahitia mao. Let me tell you that is one of the way they are changing na kuhoniki ona bunge if you do something wrong ni okuohwo ukororo heto miaka 74 ri ya 74 74 years waluke 74 years na gicirithio na kiomea ku supply riera kwa civil board riera deputy governor wa Kakamega ona ke supply some things riera. But you don't understand
ugicoka mundu ucio athurwo oke rugama mbere ya andu arangi horo wa corruption ile Wanjiku no mokweroraga uguo akarora uyu ni ng'ania uyu ni ng'ania anau tari abunge ri kana na leaders ya ngiri we ground no ramenya urore kana CDF no ramenya urore kana miako no ramenya oko ne nyumba ici yetwo KCC yetwo housing tari mo kaigua ati housing president ugete housing ni guteithia andu na muno akiuga iguteithia aruti awe iguteithia andu moko youth no gakora riu ri mubunge akara ndirisha gwake muci no ratwara ki ndirisha mwako ini ucio koguo kona riu president riu ngire ri no ria kurekwo ri it is completely mo youth ucio no coke mugarure alright na ni onete horo ucio rekwo wothe ri ti horo mwega ni horo tariki so the three arms of the government nisagije kwariririo nigetha ituike uria ingicagurwo no menya atiriri gutingigea president andu matacaguranite gutingigea bunge andu matacaguranite aeri matacagurwo ri gutingiko kwina judiciary alright no anyita so we need to clean up in a good to the koveva mwena oro no mwe alright na committee icio nie ni njui is a big problem no now makaro magiko guo niki ni undu mekite hiyo tari mwe alright utari mwega tari ko ndu mwega ri rukaroga managuo ugiona wetu na wathie kona igoti ni guthiwite tere alright but you see waigere ugacoka ro propaganda ri ni ukubutwo ye thank you to andu makoro there is a lot of mix up thank you in all corners but we need Wanjiku this time na muhunjio guo tumira hakiri cia kwega ugithurana urathura u ukamuthuria na ukabira ukamuthuria na kiama ukamuthuria na region thank you mheshimiwa I think that would be very important. Thank you. No aheana mendekithia mahihi uria ungumania ungikorwo ukininwo. Mheshimiwa ndenda hihi tuthi uguo tulikitie na no ukiheane ona mendekithia maku moria ungumania ungikininwo. No ninge rege no kuria tondu ona executive wikendaga maundu mayo mathie na mbere matindikwo rege nego wifatara bunge na njira imwe kana njira rege kuringana na system ya bururi uyu uria ibangitwo royalty ya bunge nayo muteti ta president hihi ekumenyita atia na tariu rege ona atongoria tacio mutongoria wa ODM Raila Odinga tariu mothe kwena mucemanio tariu royalty aria meguthie kundu ta kuo tutirakiuga ni mekuhakwo no rege niguo ukorwo ati wina numbers thiini wa bunge nakuo gufatara atia nitugakinya hau hati gutire mbeca na kwina royalty wa mbere nyambe njugo dina changanya undu ndaheana responsibility ya mundu wothe responsibility yako ni na ungumani uria wiho ni wa in the government in place today koguo president agirwo gutwira uhoro wa ungumania agirwo kurwa na ungumania tondu na instruments ciothe cia kurwa ungumania future guthie na mbere no mwaka na Wanjiku no mena responsibility ya wathura atongoria. They are two different things. Right now Wanjiku hati ndu agika. And I'm saying this tondu Wanjiku no onake no arege kuhe borithi magana meri kana magana matatu, but the system uria hana ni ithondeketwo nigetha ikona kina ungumania tondu wanyitwo na ngari na maguru mathiru uraikio cero. The law does not allow that. No ni maraguikia cero to mena power marehe. So Wanjiku, you have a responsibility going future. Today leadership tiga igutuhe horo wake wa corruption. Finish corruption. Tondu mwikurieri don't come to muturire. Turiga kukiuma going forward. Uria tungi ungumania ni undu muhuthu muno. Even before going forward. Na undu cio wa reality ri ni ngora gukwira atiriri. Democracy ri yajio miakeo ya teneri. Plato ni oigire akiuga the worst form of government ni democracy, but alternative yayo ni aristocracy. meaning that you are between hard place and a rock. Na akiuga responsibility ya dori ni ku make sure wenye in democracy magucagura andu mena ki mena wigire tondu oigire atiriri akiheana ngerekano ya mundu wa kwendia thwiti na mundu wa guthondeka magego ndagitari makirugama marieri matongoria andu mundu wa thwiti iga ni no mundu ndimurehagira na ndagitari kuga mwari amurio muno ri mayo ni magwika atia ni makuga andu magicagura ki murio
thutha wa miaka igana ona ari othe kwa ndagitari gwika atia ndagitari agitonga in the process na kira gitonga ni gukigia indo ciao. So reality no makekorwo iho kana ni Kenya kana ni America kana ni kuria kungi kundu kuria gukorwo kwina difference kidogo no UK to politician ni different no ngiro atari wa America umuthi Trump ni arata gwikona maundu matari ona sheria-ini tondu ena complete backing ya ndore acagurire tondu ni amenyete royalty ni most important quid pro quo niguo mamitaga ndagwikire nawe unjikire meaning ni ndaguteithirie mundu gwitoke mani wa Ngunjiri kuria Bahati ndakira atia ndaguteithirie ondokire campaign gwaku maita maigana matatu githu nduracagurirwo royalty yaku wiko kuri nie nigetha hindi we ngeka atia ngeko uguo ito murorongo ucio ugiuka uta supportite mundu ni agwika atia ni agucagurwo. The bottom line is tutingeni na royalty iyo nikio the responsibility re haria muhuru the basic responsibility ni wajiko tugithie githurano gikingi twaje gwiciria hi twina andu tota ko tutari tondu states i collapse in history i collapse ni kwaga andu mena uigiriku yothe magakorwo inyothe ni kwenda murenda mwina ng'aragu ya kwenda. Alright, koguo mena responsibility gucaria andu nigetha acio andu acio ri makorwo ni watongoria in the future makanina ki ungumania wa hindi iyo. But for today please tiga kuhe andu matai na murigo tondu ni jo kimanya gikuhe maundu maria mekuo ma ungumania maria mekuo maira muthoma ngatheti is just a joke. Alright, complete joke. Asante. Vara ni rakajirwo ni good ya ndaire Alright. kuigana kuikirana nä ngatho må no ngwiciria ndereti ĩno ya ungumania nĩ ndereti ndaihu nĩ ndereti ĩrabatara maũndũ maingĩ magaikara makĩarangagĩrio na tondũ no maũndũ ma gũthiĩ makĩyumĩragia no tũrĩaragia ihinda rĩrĩ ndĩenda ndĩmũhe kamweke ka sekondi 30 mũndũ akiuge ũhoro nĩguo tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo tũkwambĩrĩria nawe mũheshimiwa. We nĩ ũrĩa ingiuga rĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ Kenya na gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ kwĩna wega kana kwĩna ũru gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũrĩ o gũkũ nĩ twĩtĩkĩre kũgucia ithuothe mĩena ĩmwe na tũkorwo tũkĩaria maũndũ capable mangĩtũteithĩrĩria na ndamũhoya tũkoragwo tũkĩiga thayũ mbere. Thayũ twaiga mbere neither 1 term 2 term 3 terms thayũ wĩho nĩ ũgũtũma tũtuĩke stable na nĩ ũgũtũma ta andũ harĩa twerekeire rĩu twerekeire election na election hii tũngĩthiĩ na mood ĩno twĩ nayo rĩ no ĩkorwo resort yao ti njega ĩngĩuma wega ingĩhoya andũ atĩrĩ na hoye thirikari na hoye nginya bunge matindĩke mũno ũhoro wa IBC nĩgetha IBC ĩkorwo ĩtiari nĩgetha maũndũ mao mothe makorwo mena ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha thutha wa gĩthurano rĩ tũkagĩa na mũgiano wa kuga gĩthurano nĩ kĩiywo kana gwathiĩ atĩa. Alright, Today rĩ nĩ tũrauga nĩ tũkwenda nĩ ndĩrona andũ makĩoya signature atĩ cia kũingata Jumbe cia kũingata Maga. It's not important for now because time ĩrĩa ĩtigarĩte haha rĩ ũrĩa kĩrĩgĩrĩire augire time ĩrĩa ĩtigarĩte haha rĩ nĩ tũrenda ĩtagwo atĩ na mĩhaka border review tondũ border review nĩ ikarĩte na nĩ ĩrahatĩrĩria andũ mũno makĩria tondũ gũta Naivasha ũrakora voters nĩ kĩndũ 240 na kwĩna mũjumbe ũyũ ũrĩa kũrĩa kũngĩ kwĩna andũ voters maikirie nĩ andũ 30 na maraheo representative ya thirikari the same koguo nĩ CDF koguo nĩ kĩ the same koguo hena ũhatĩrĩria mũnene koguo niĩ ingiuga tũtige kuoya signature ti bata nĩ ũyũ na nĩ ũrakarĩtio nĩ mũjumbe na nĩ ũrakarĩtio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ eterera. Alright, ihinda rĩaku mũno no tũtindĩke mũno IBC ĩrũgame wega na maũndũ mao mamũrĩkwo wega nĩgetha ũkorwo kwĩna ũigĩrĩrĩki tũgacagũrana gũtarĩ ũitĩki wa thakame. alright, Na thayũ ũiguo mbere na ũmenyerere ũkabira ndũgũtũtwara kũndũ nĩ tũige ũkabira nja tondũ rĩu ũmũthĩ my brother kĩrĩa kĩikarĩte thĩ he maũndũ maigana kĩrĩkĩrĩrie matatũ na tũigĩte rĩrĩ magwete tu tũigĩte mbeca mbere ũkabira namba 2 Ngai namba 3 asante na tũgũthira ithuothe nĩ tũcokie Ngai akorwo na namba 1 ũkabira tondũ wagĩciarirwo na ndwekire application ũke namba 2 thank you mweshimiwa ũke namba 3 nĩgetha tũgĩe na thayũ wa bũrũri. Asante sana bwana Mwathi ciugo cia kũrekereria nĩ kwenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ndĩmaragĩria maita maingĩ ndĩmere gĩthurano gĩkĩ gĩgĩũka mũngĩtĩkĩra mumbere mwĩyandĩkithie gĩthurano-inĩ mwĩ makĩria milioni 20 inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũdetermine mũtongoria ndĩroiga ũguo tondũ wa rĩrĩ ithuĩ nĩ tũikarĩte maica maitũ
mĩaka tũtigĩtie nĩyo mĩnyinyi gũkĩra tũikarĩte, meaning ũtũũro wa harĩa kabere-inĩ inyuĩ mũgakorwo ho oyai kura na mũgĩthiĩ gũikia kura mũtigathiĩ gũikia kura na kũhũrwo metaga atĩa ngundianda, tũthiĩ kũthura gĩthurano na hakiri. Nĩgetha tũkorwo na representative magũthiĩ macenjie ciira iria igũteithia bũrũri ũyũ. Katiba twĩ nayo no twĩ sheria iria ikoragwo igĩteithia gũtwarithia katiba, icio sheria ithondekagwo nĩ ambunge na masenate. Inyuĩ mwĩna ũhoti wa gũcenjia na gũtirĩ bũrũri ũrĩa wacenjio nĩ athuri, gũtirĩ. Asante. Gũcenjagio nĩ mbeũ njĩthĩ. You have a big responsibility. Ngai witũ ũrĩa wĩ muoyo amũteithie nigetha meciria macio mamũingĩranie na mwanjie kwaranĩria. Asante. Thank you. Nĩngũmũikĩria thimũ-inĩ yake yugĩte opposite atĩ ti athuri macenjagia, it is the Bible. Nĩ ngatho reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau ũguo, reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau. Thank you mũno. Tabarĩra nĩ ya Arabuka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Tuma na mheshimiwa mũmbunge wa tene wa kũrĩa Bahati Kimani wa Ngũnjiri, na tuma na mũtaaramu wa maũndũ ma ũtongoria na ũteti mũndũ gwĩtwo Alex Mwathi. Twende twambe tũikĩrie hanini twamũkĩre rũgambi rwa rĩkĩratha, tũcokererie tũigĩrĩre kĩgeri-inĩ ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kĩgomano kĩrĩa kĩrahanĩkire, kana nĩ kĩrarĩ na umithio kana atĩa. Ndũgathiĩ kũraya. Thank you.